Gĩkũyũ na nĩ mekĩra nguo ici mũno rĩ nguo ĩno wamĩona ũguo nguo ĩno yumaga 35 ndakwĩra citionekaga o ũguo mũndũ wakwa rita rĩa mbere atarĩ akuona kana ndarĩ ona wĩini waku no ũgĩtwĩre wambĩrĩirie rĩ wambĩrĩirie wĩini waku rĩ na nĩ arĩkũ makoretwo magĩsupport kana magakũnyita mbaru na njĩra nene? Niĩ no njuge wĩini wakwa ndanjirie kũina ndĩkĩrĩ o kairĩtu kanini na ndĩkĩrĩ Sunday school ndĩrĩ o primary na ngĩcoka ngĩhika ndarĩ ndaina nyĩmbo ciakwa ndĩrainire nyĩmbo ciakwa 2013 kwoguo ndanjirie kũina 2013 nĩguo ndarutire nyĩmbo ciakwa cia mbere. Yes. Wĩini ũcio ũkoretwo ũhana atĩa rũgendo rũu rwaku rwa kũina? Kũina nĩ njuge niĩ harĩ niĩ nĩ gũkoretwo gwĩ kwega Ngai akoretwo tũranĩte hamwe na niĩ tondũ nĩ anyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa twainaga hĩndĩ ya CD niĩ ndikuona ta wathire ũru tondũ CD ciakwa niĩ nĩ ciathirire ciothe na rĩu hĩndĩ ya YouTube rĩ to iragĩthiĩ wega. Exactly. Andũ aingĩ makoragwo makĩambĩrĩria rũgendo rwa gũpost YouTube nĩ makoragwo rĩmwe mena makĩigua guoya mona video ciao citirakorwo ciĩna viewers nyingĩ. Nĩkĩ ũngĩra mũndũ arambĩrĩria kũina? Niĩ ngĩenda kwamba kwĩra mũndũ kĩndũ kĩmwe amenye ena kĩheo na hĩndĩ ĩrĩa wamenya wĩna kĩheo rĩu ũthiĩ studio wĩine ũcoke ũcikie tu kũu YouTube nake Mwathani witũ aingĩrĩre tondũ no Ngai witũ ũngĩkũnyita guoko gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Wĩna project wĩnacio wĩna nyĩmbo njerũ iria ũgũkorwo ũkĩrekereria? Niĩ ndĩrĩ na nyĩmbo nyingĩ mũno no ici nĩ njerũ ici rũrũ ndaina na rũngĩ koguo no ndĩhoe mũndũ athiĩ kũu YouTube subscribe na nĩ ngũcokia ngatho na no ngũkena tondũ ũguo ĩkoguo ti mwĩgangaro tũrĩa twĩkaga tũthiĩ harĩa thĩinĩ wa YouTube yake nĩgetha tũ subscribe na tũrorere nyĩmbo ciake ciothe iria gũkorwo akĩina. Kando na wĩini nĩ kĩngĩ wĩkaga? Niĩ biacara nĩ ndutĩte nyingĩ no for now nyendagia fresh flowers. Roses ciothe kwĩ roses kwĩ mums kwĩ jibos ciothe ngoragwo city market. Mahũa nĩ ndĩmoĩ nĩ kũrĩ gypsum nĩ kũrĩ gypsum nĩ kũrĩ leather marĩa makoragwo mahana green kaũndũ na ũkĩenda mahũa matikahohe rĩ ũgekĩra oasis na ũgekĩra maĩ. Nĩwona nĩ twĩ kaũndũ kau ndanagenia mũno mohiki kũrĩa Mũrang'a. Tũthiĩ twacemania tũciga mwĩra mũndũ wĩtagwo Gaciriga. Gaciriga nĩ mũĩ atũkĩhigaga nginya andũ gata wĩ witũ. Nĩ tũrutaga wĩra ũcio wa gũthondekera andũ mohiki gũthondeka birthday wakorwo wĩna igongona ona mathiko-inĩ no tũthondekagĩra andũ na twĩtaga Joy Flowers. Kũu nĩkuo tũrĩ ũngĩũka twĩ YouTube ũhotaga atĩa gũtukania wĩra waku wa mahũa na wĩini waku? Rĩu mũndũ no kwĩbanga. Yes, rĩu rĩ kũina nakuo rĩ niĩ kaingĩ mũno nyinaga ũtukũ nĩguo rwĩmbo rwakwa rũkaga na nĩguo nyendaga mũno kwandĩka rwĩmbo koguo mũthenya ndatinda ngĩruta mawĩra ona nĩ thiaga kũringana ũrĩa ndatinda ngaigua rwĩmbo na nĩ rũkire koguo niĩ mũthenya nĩ wĩra ũtukũ ngandĩka rwĩmbo. It's Mother's Day. Na no ngwish kwĩre happy Mother's Day. Na angĩkorwo nĩ ũgĩbangĩte nĩ ũngĩndehire kahũa ndĩta mother ndĩta matharau mũno ndĩta father. Na ndona nĩ ũkĩrĩ na ihũa ithaka mũno rĩrĩa ũkugĩte no ũrĩo rĩrĩa ũkugĩte ũrenda kũrehere DJ Smile wacoka wericũkwo ũguo ũrecoka ihũa rĩaku mwanake ũyũ wĩtagwo DJ Smile mũthenya wanyu nĩ ũrakinya no nĩ tondũ wa kairĩtu gaka gakwa nĩko ndeciria ihũa rĩrĩ nĩgegũthiĩ narĩo akĩanjia Mother's Day tene na ndakena kũigua twĩna kairĩtu ya ayani mothers. Nĩ kahĩ? Ena kahĩ? Nĩ kahĩ? Ndio mũndũ athamĩthire nĩ kairĩtu. Ona ndenda mũnengerere haha live nĩgetha mũthuri wake ndakegane kũguo atĩ nĩamũgũrĩra. Ũrĩa ũhikĩtie mũirĩtu ũyũ rĩ amũgũrĩire kĩheo rĩrĩ nĩ rĩa mũtumia etagwo Jerry Giria. Nĩ ndakũrathima ndaiga Mother's Day and happy Mother's Day. Thank you. Na nĩ ũgĩthiĩ kũraihu. And then I enjoy muno motherhood. Yes. How is motherhood?